Ngucanio-inĩ cia mũthia gatagati ga timu ya Dudu Tech na Oserian Youth aria makinyete faino ya ngucanio cia ligi ĩno icũngĩrĩirio gũtuithanio na njĩra ya penalty thutha wa timu ici cierĩ gũthie nduru ya kĩbũgũ gwa kĩbũgũ mũbira-inĩ wa mũthia. Timu ya Dudu Tech ikihura timu ya Oserian Youth bao 4-3 mũbira-inĩ wa penalty uria ũtuithanitie mũhotani wa ngucanio ĩno. Ũhotani wa timu ĩno ya Dudu Tech umekirite mũhuko ciringi 100,000 na gikombe kia ũhotani, nayo Oserian Youth iria ĩyũkĩtie namba 2 ĩtugĩtwo na ciringi 75,000 o rĩrĩ timu ya Dafifi iria yoyete namba 3 ĩtugĩtwo na ciringi 50,000. Mashindano maya marehirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa mwaka ũyũ na makoretwo magucĩrĩirie timu makiria ma 80 kuma matũra-inĩ ngũrani ma gĩcigo kia ũmbunge kia Naivasha. Timu ciothe cia gũkũ na macinani cia Naivasha nicio ciaunganire cikiuga cigĩtuĩka kĩndũ kĩmwe cikiuga nĩ igĩthakaga Naivasha Champions League na nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere kwa mĩeri 10 kuma February nginya rĩu December. Kenya Federation ya Nakuru County hii inaendanisha na manifesto yetu ya kuhakikisha kwamba mpira mashinani na talanta mashinani zinaweza kuonekana. I'm sure kutokana na hii tournament talanta mingi zimeweza kuchibuka. Kiribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.